na kaĩ nĩkĩ makanitha bypass matekaga atĩa matabatithanagia ũfocusĩte na kanitha ndũreciria ũhoro wawe wa mũtũrĩre akĩnjĩra nani ndaigua pio niĩ ndiũ nĩkĩ kĩnyite ngĩmwĩra aca kwĩna thĩna Elias kwĩna thĩna ona niĩ rĩ mawĩra makwa ingĩarutire mwaka mũthiru rĩ ndirarutaga ndĩrakora andũ a wĩra nĩo mareteithia na wĩra wakwa focusĩte na gũteng'era rũcio tũkahingũra kũna kanitha rũcio tũthiĩ na gũkũ mathiko rũcio tũthiĩ na gũkũ gwĩkwo interview ya andũ no ngĩmwĩra Elias nĩ kũgũrũka na tũraikara ta tũgakua rũcio Elias akĩnjĩra nĩ taguo tũraikara ta tũrakua kĩ rũcio tondũ kĩndũ kĩrĩa mũrarĩria mũno atĩrĩrĩ kanitha nĩ gagũthika akoretwo ndauga gĩkundi kĩu twathiaga either ngari cigĩaga accident kana kũgĩe mbara nĩ ũronire mararĩ Friday kuona aciari haya wiki no angĩathiũrũrũkia ĩkinyanĩre kwagĩa mbu na iku kwagĩa mbu na ikuru ndamugeithia ũhoro wa mũthenya wa ũmũthĩ ndirĩ na ũru njĩtagwo Jeff Mathai kuma kũrĩa Narok East no nĩ mũikari wa bypass mwena wa Ruiru nĩ mũigithia wa kũu na no nĩ ũmwe wa arĩa marakiugire kaũndũ karagĩthiĩ andũ maragĩkoya na njĩra ĩtagĩrĩire na angĩ marakoya na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũndũ ũrĩa wendaga kũhingũka maitho nĩ aroire ũrĩa aragĩire no ndikĩrĩ na ũru nĩkĩo ũrona no tũthiũkĩte na ũgitĩri mũiganu ndirengithĩrwo itarĩ na thirikari ya kũndora nĩ ũndũ wa maũndũ merĩ matatũ tondũ rĩrĩa ndĩrarĩ ira live kwĩ maũndũ marangorire matarĩ mega na nĩtũrakĩandĩkire ona nginya email-inĩ ya Safaricom nĩgetha tũmenye nĩ mararunirũkĩtaga no na ningĩ nĩtũrakĩhoria riboti nĩgetha tũmenye acio marageragia kũndeng'eria hwaĩ na ngari nĩa Thengiũ mũno no ndikĩrĩ na ũru no ndĩkĩũmĩtie tondũ gwĩciarwo nĩ mũthenya ũmwe na gũthiĩ no mũthenya ũyũ no ũmwe ndũngĩkĩmenya rĩrĩa ũgathiĩ yes wow nĩ twakena mũno nĩ gũcemania nawe Mathai na twenda kũmenya thĩna ũyũ wothe wambĩrĩirie rĩ nĩkĩ kĩrakũgucĩrĩirie mũno gũkorwo kĩingĩra live tondũ maũndũ maya mothe ma gũkorwo atĩ mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ marakiumanĩra na rĩrĩa ũradecide gũthiĩ live kwaria reke njuge atĩ nĩ thĩna wanjĩtie kahinda gakuhĩ kana ihinda iraihu no ũrĩa ũngĩkorwo kwĩna maũndũ nĩ wageria ũcontrol we mwene ũkageria kwarĩria andũ maũndũ ũgakora matienda kũhingia ũrĩa ũramera because ndĩna challenge nyingĩ mũno rĩrĩa ndĩrarĩ ina leadership kana rĩrĩa ndĩrakoragwo hamwe na gĩkundi kĩu ũrakĩigua gĩtarenda kũgwĩtwo kĩgwetagwo andũ makamaka so rĩu gĩkundi kĩu rĩu ngakorwo nĩ ndĩramera nĩ tũgwĩka ũũ na tweka ũũ rĩ nĩ tũgũthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire because of niĩ ta rĩu arĩa mararũmĩrĩire nyamũ yakwa rĩ nĩ maraiguire ngiuga wega niĩ ndereirwo kanitha wa full gospel ngacoka ngakorwo ndĩ kanitha-inĩ wa redeem koguo kwĩ maũndũ mangĩ mangĩkwo njigue niĩ ngoro yakwa ndĩreka atĩa ndĩratwarana ta rĩu message iria njihũrĩtie haha thimũ-inĩ nĩ ngoretwo ngĩgio mũno nĩ kana ka kũrĩa Narok kana kau rĩ karĩ na thĩna wa ngoro na kana kau nĩ kahũthĩirwo makĩria 1.6 mbia cia bũrũri wa Kenya rĩrĩa kahũthĩirwo makĩria 1.6 rĩ nĩ twanjire kũmenya ũrĩa tũgatwara thibitarĩ gakarorwo ngoro na tũkĩnyitanĩra na ndagĩtarĩ wetagwo Mũnyiri wa kuma kũrĩa Narok makĩanjia gũtwara mwana ũrĩkũ thibitarĩ no rĩu twathiĩ rĩ rĩngĩ tũgũthiĩ na ciringi 50,000 tũgakĩrĩhaga kandi na ũrĩa ũngĩ na akarora tũgeka atĩa tũkainũka no nĩ hakinyire handũ mbia ici ngiuga atĩrĩrĩ nĩ mekĩrwo mbia ciao mebange nacio tũtiahotire tũkĩhucica na magĩtio akaunti na tũkĩmahingũrithia akaunti no matigana gwĩkĩrwo mbia irĩkũ mbia icio gũtuĩka atĩ mbia icio cirĩkĩragwo kahora kahora rĩu mokĩte handũ manjũkage inbox makanjĩra atĩrĩrĩ atĩ tũtũmĩre mbia tũtware mwana thibitarĩ nĩ tondũ mbeca itireka atĩa namba thimũ itiroyo na message itireka atĩa itiracokio ngaigua ruo ngĩcoka mũhuko wakwa gũtũma mbeca cia gũthiĩ thibitarĩ na kwĩna mbeca ciahũthirwo kuma makĩria ya 1.6 tũgĩka ithabu mbia thĩinĩ wa mbia icio itangĩhota gũtarĩria ciarĩ cigana exactly no manetwo kĩndũ 450 koguo hena mbia makĩria 1 point kĩndũ matarĩ mareka atĩa marekĩrĩrwo na angĩ aingĩ wakora rĩrĩ rĩu nona rĩu arĩa metĩkĩtie atĩrĩ nĩ marona mwecimu wakwa na Narok East na nĩwe weruo nĩwe kũmenya ũhoro wa kana kau mena Elias na mena ndagĩtarĩ ũcio tũcugurikire ũhoro ũcio wa mwana ũrĩkũ wa mwana ũcio koguo maretĩkia atĩa Mathai rĩ nĩ aneirwo mbia agĩka atĩa akĩrĩa
nä å ranyita ngauga nä maneo mbia tondå ona nä twaugä re atä rä rä twacemanirie tå kiuga atä rä rä nä tå mane mbia tona nyina å cio ndarä wä ra rä aige kawä ra mbia icio nä cio akä ranjorithia agatwara mwana thibitarä kå må gå rä ra kä ndawa kana ti horo wama rä u hau nä ho rä o hakoretwo hena mbara nene na tå gaikaikania ningä ngakorwo ndä project-inä rä ngä ta cia mä ako å gakora ngä gakinya gå tuä ka atä nä mbeca nä ikuma nä cirutirwo no ikuma nä thä rä u ugakorwo nä å rakuithio må rigo må nene atä we mbia nä ciaumire no kå make sure atä nä warä kia project ä rä a må gwä kaga må rerä ũgakorwo na ngårå na mũgakorwo nä må rahätania mwanjia hau kaigua nä å ratindä ko na mä eri itangä aria mbere haha ya kamera kana må ingä maå ndå maingä no rä kä u nä kä o kä ratå mire nyembe hingå re secondary andå aingä twä kå ithuä twä investor na niä kä ona ndeugire ira niä ndirä influencer atä njoka live nä getha atä ngä na followers atä ngä na andå mekå numä rä ra nä getha rå cio ngathi kwandä ko nä kambuni fulani ngendie mä gå nda kana ngendie indo ingä me have own my company niä nä nyendagia mä gå nda nä ndutaga mawä ra makwa ndä director wa mathibitarä mamwe me bå rå ri-inä å ndä na ciathä ciakwa cia KenGen ndä na ciathä cia sasa koguo ndigå ciana må ndå å ngä anjia kuga atä rä rä nä egå thiä kå ndä ha 100 mweri eke atä anyandä ke na no niä må rå gamä rä ri wa Maathai Foundation na thirikari no ä gä supportaga kä Maathai Foundation na nä ona ä gä supportaga ona ngä teithagia no ndä kä rä roha koguo nani no gå teithä rio koguo rä rä a ndä arutire ndeto icio ndä rendaga å rå gamu å kinyäke atä nä atä a tå ngä ka andå arä a tå teithä tie makinywo nä å teithio wao tå tanarä kä au kwä na nyå mba ä ho ndindä two muno ningä nä ya maä mahiå nyåmba ya maä mahiå nä yanjirie gwakwo andå nä maheanä re mbeca no rä u gakora atä rä rä bado nyåmba ä yo nä yekire atä na nä wona rä andå othe nä magä ire na å ndå wa gå tå ma maitä rä re thendi ciao mone kä koguo ndä renda niä ona gå theria rä twa rä akwa hatikagä e kana kau niä no ngå thiä na mbere na gå teithia kana kau tondå mbia no ikiage na nä ciarutirwo togati gå gä kua na nä tuonire ndagä tarä wa gå karora nä å ndå wa ngoro no hatikagie kå hiana atä Maathai we nä ahå kire na mbia cia mwana å rä kå cia mwana å cio rä kä atikaå atä Maathai nä ahå kä te na mbeca cia nyå mba ä rä kå tå kiuge atä rä rä gå tirä må ndå tarä thirä ona bå rå ri å wä na thirä ona nä ndä na mathirä tau niä ndä na mathirä ona makä ya 3.6 million cia andå plus cia bengi ndå ngä aga mathirä kå rä andå no nä kå rä kä ndå å ngä njä ra ke gä kä å twarä re å yå å kinyie na å rä a kä agä rä ire ndå ngä njä ra atä rä oya 500 å twarä re Mobi TV njoke ndä ci ndä tware kå ndå kå ngä that is not true ona ti wega na ti å gima koguo niä hau no nyende kuga atä rä rä akorwo kwä na maå ndå meho na maratarä rio maå ihucanä two namo ma development ona ä rä kå arabu tucoke tondå nä njå hau hangä no hararehire thä na må no about andå acio nä maraikara kä ndå gä tagwo fake life na icio nä indo ndä racigire ira ngwiciria Maathai nä tå rahanyå ka må no nyararikana atä a niguo warä part of the gikundi gä kä tå tegå tinde tå kigweta na warä part ya kanitha å yå na ona å tongoria wa gä kundi gä kä nä kä gioka tha ici nä inyuä mwatigä rä ra igongona nä kä arå gama woka gå cenjeria meciria tha ici nä kä gä cokeria kä å ria kä u rä ithuä nä twanjirie kå ruta wä ra å cio o ta å rä a ndutä te mawä ra kå ngä na meririkana niä ndä må teti ndiagirwo gå thoma kanitha ĩmwe to ta Narok East ndiagirwo gå thoma gå kå må thä å cio kore ndä wa Idi ndä wa Gathoreki ndä wa Buru tondå ndä må teti acio nä andå akwa othe koguo rä kuga nä ndanjia kä gongona ndeka atä rä ona kå rä a kå ngä ingä thiä å korwo gå tarä kwega no ngwanä rä na ndirauga kanitha nä njå ru kanitha nä ya Ngai no maå ndå marä a meho meke atä marorwo na mathiä na å gima kwaya kuga ndä gä kundi-inä kä u rä tarä u kuga ndä gä kundi-inä kä u rä nä ngoretwo kuo na rä a ndona kwä maå ndå matarathiä wega rä no kä o ndakä rä atä ndaumire na niä gä kundi kä u ti kuma å rä a må ndå tondå no ngä rute screenshot atä ndaumire atä å rä a må ndå ekaga removal nä ni nderutire mwe na ngiuma group nyingä må no cia kanitha å cio koguo niä nä ningä gä tå mi kä rä a gä atä gä atå mire nyume kå na thutha waku gå korwo å kä ruta ndå mä rä nä tuonite maå ndå nä marathiä makä nenehaga må no makĩrena hena må ndå å ä kaine ta Brayo agä korwo akiuga he hä ndä watwarä two na magä kå rutä ra mbeca nyingä må no na marauga å korwo å gä cokia mbeca icio makorirwo magä gå cangä ra Brayo no
Areta Brayo something male. Aikara. Spokesperson. Tutioi no ni turona akiaria muno ni spokesperson wa gikundi. No spokesman. Wa thirikari. Wa kanitha ucio. Uriku ucio nyonia mitambo-ini agaretwo anga wandaruguma to paru ya ruka ucio no mwana munini yo ni ndamurehire gikundi-ini kiu ndamurehire tondu riria twanjie ma project cia gwaka niko ndakorire ebruka handu endagia mahiga na nä mwe nä ageretie nä mwana må gä to mwana å cio no ngari cio ona andä kä te mbura yo andarugo mawe rä å kä må ria yake nä rä kwä mwe rä hatirä nä kä kwä ria gä kundi kä u nä gä gå ikara andå maikara fake life atå me rä thä nä anamba ĩmwe tarä u å kä rora ngari ĩyo yakwa KCV8 rä woe namba icio cia må ico å rore NTSA rä nä gå thomera rä twa rä akwa wega na ikå he nginya namba cia thimå we no nyende arogamie ngari ĩmwe ä rute tu tumane namba ĩmwe ĩngĩruta ngari rĩtwa rĩake gwĩciria no agakari karĩa gake ka axio kangĩruta rĩtwa rĩake peke yake na ndigũcia ona nĩ karĩkĩtie kũrĩhwo Mombatha koguo ndigũcia no kaume ũcio okorwo nĩ ũcio ũranjũria ningĩ ngũria atĩrĩrĩ otorwo nĩ nyonire anga harĩ hena mbia marutĩte na mandĩkĩte brotherhood mathi maikũrũkĩtie no nyende ona hizo kwanza ciandĩkĩtwo ngiri 20 rĩ no nyende ndiũ kana arutire ũcio wandĩkĩtwo toto rĩ nyarari tutwĩra thoma 120,000 na twendi ũmenye nĩ kwandĩkwo tu kukiandikwo na interaction na namba hau haraiti hau twendi rĩtwa rĩkwandĩkwo nĩ gate tũrutaga ithano ngĩruta twendi tondũ we nĩ weu okay aingĩ rĩ marutĩte ithano ndũngĩ na harĩ na angĩ makĩrutĩte nyingĩ ĩronania biũ biũ ũrĩa maprejaga mũheshimiwa ũguo maprejaga na niĩ gĩkundi kĩu nĩ twathiaga gũcerera aciari na no kĩrathio ona thaa ici wona wiki ĩno ndona Friday ĩno tũrarĩ kũrĩa kwa Mũrage Thursday bado kũrarĩ na Ikuru gũthiĩ kuona kĩ aciari nĩwanyita yarĩkia kuona aciari rĩ no ũrĩa kũrahiarire nĩ ndakoretwo ndauga gĩkundi kĩu twathiaga either ngari cigĩaga accident kana kũgĩe mbara nĩ ũronire mararĩ Friday kuona aciari haya wiki no angĩathiũrũrũkia ĩkinyanĩre kwagĩa mbu na iku kwagĩa mbu na ikuru Mũhesh gũtinie ũgĩtwĩra hĩndĩ ĩrĩa mwathiĩ kuona aciari nĩ gũkoragwo na maũndũ mareyumĩria ũrenda kũmaanisha nĩ kũrĩ na maũndũ mangĩ makoretwo magĩkĩka behind the scene tũtarĩ twamona nginya rĩrĩ kũragĩire na kĩrĩa gĩkĩ kĩira twahota na gũkuona nĩho ndateng'era gũtanathũka mo na nĩkĩo kwĩ mũndũ tangiuga nuona na ngari icio tondũ kũratuĩka yakwa nĩ face njĩkĩte nĩ gwĩka na mene nĩ gwĩka nginya 2023 tondũ injini yakwa nĩ roko ya ngari koguo niĩ ndĩcenjagia face na ngari ũrĩa ĩreka atĩa ndĩreka ngari icio ũrona nyingĩ ona icio wonaga icio igĩrĩ rĩ ci hau rĩ bado nĩ face ciacenjio na nĩgetha icenjio rĩ ĩmwe yagĩire accident tũgĩthiĩ kuona kwa mũciari ũmwe tũgĩthiĩ rĩu na gĩkorwo no mũririkane hĩndĩ tuokire tũrĩ othe niĩ ngĩmera ngwĩciria ndiũkaga nĩ ngatuĩka mũndũ abirikana nĩ mũhunjia ngĩmera atĩrĩrĩ nĩ muona ũrĩa tũcokete kũgĩa maũndũ tũgĩthiĩ kũndũ na tũkauma rĩu rũciũ tumĩre harĩa mbere tũturie ndu na tũhoe na tũhoerwo na twakwo maguta tũtigakorwo twĩna mbara ĩreka atĩa iratũhũra okorwo no mũririkane kamũtaranda ka brotherhood hĩndĩ twahakirwo maguta wega ndĩ hau ona ndana post mbica icio kwaumĩte accident moki mũno nĩwanyita gũgĩthiĩ na twathiĩ gwetha kĩrathimo nginya gakĩũria atĩrĩrĩ nĩwe wagĩrĩirwo gũthiĩ wathiĩ kĩrathimo kwĩ mũciari ũgoka ũkũrĩte gũkũra nĩguo no rĩu mbia ici ndĩratuĩka njokie nĩ mũrakĩona tũbeca njokeirie ndarugũ tondũ tithanirie mbia iria marĩire rĩrĩa mokĩte nĩ mokĩte kuona mami no nyama iria marĩire na kĩrĩa manyuire ndarutithania ũngĩrora rĩ ndĩracokia kĩ nĩ njoketie mbia icio na nĩ njĩkirie comment-inĩ ya Brayo ũngĩmĩrora wega rĩ ona nĩ ngũposti thaa ingĩ nĩ njokirie mbia icio through Equity na ndekĩra namba ya Brayo hau
atĩ nĩ ndacokia mbia iria matigirie tondũ ndingĩenda gwĩtanio na ũndũ ũngĩcoka ũnyume na thutha. Ndingĩenda gwĩtanio kũigua mũndũ akiuga atĩrĩrĩ nĩ andeithĩirie mũciari wakwa. Mũciari wakwa nĩ ndũgamĩte nake mũno ihinda irũmu mũno na mai mamwe na mĩaka igana rĩa ĩrĩ 102. Mũtumia ũcio ũkĩmuona hau aramwĩkĩra no igua araria rĩ, igũcia kwĩna cũcũ awano tu mangĩaria ũguo araria tondũ nĩ nyonire nginya akĩruta mbica ciakwa TikTok tũkĩaria na mami. Na reke ngwĩre and about in relationship thĩinĩ wa kĩhiko kĩa mũthuri na mũtumia mũtarĩ mũrahikania mũkorwo mũrĩega mũno no rĩrĩa mwoka mwĩ hamwe nĩguo menyaga anga ũyũ nĩ agũrũkaga kũgũrũ gũkũ nĩ gũthuaga mũndũ ũyũ nĩ ang'orotaga ũtukũ no rĩrĩa kwa ũndũ ekaga atĩa ndũngĩamenyire. Mũtumia ũyũ kũrĩ atumia marotaga nginya mageka atĩ ũrĩrĩ ũmenyagĩra ha ũyona mũthuri kana tiguo, koguo no ũkona ndũngĩhota kũmĩre. Koguo rĩrĩa njikarĩte kũrĩa rĩ ngaikara nĩguo ndanjie kuona gatara ka mbere gatara ga kerĩ gatara ga gatatũ ndingĩikara hau. Secondly niĩ nĩ njĩtigĩte kĩgongona mũno, ndingĩenda mũndũ ũrĩa ikara akĩhũra igongona iria ingĩ ihandĩtwo nĩ maithe maitũ na igakũra. We woka thikũ igĩrĩ Ngai akũhe favor ya kwambata we wona tarĩ wekira kĩndũ. Na in fact na nĩkĩo kuona ira makinirwo kids makanitũraki kũrĩa ndĩ to marona bũrũri tarĩ wao magĩte na ka pride keho. Na nĩko ndĩrendire gũkwĩra atĩrĩrĩ ũgĩthiĩ thĩinĩ wa filamu iria ciĩ thĩ rĩ monaga mũndũ ũrĩa wĩ Karen na kũrĩa kũngĩ rĩ igũrũ mũno na arĩ ona mathĩna make. Nĩguo nĩkĩo ndaugire andũ matia gũikara fake life na tau ngari nĩ igũkomborwo mweri ũyũ no matingĩhota kũ maintain gũkombora ũyũ wothe. Nĩguo ngaũria atĩrĩrĩ nĩ tondũ nĩ mũciona igĩthiĩ mũsafara rĩ tũgathiĩ wega rĩ tiga yakwa mũtũra muonete hau rĩ icio ingĩ ithiaga ku tondũ rita rĩu ũguo na ici mama vieti maigana ona ingĩ mũtheka nĩ mapurado andũ ti akĩgu. Rĩu acirikari amokĩte gwetha muoyo rĩ maraĩrwo nĩ gũkũrathimanwo ũkauga Ngai ndathima ta ng'ania ũrĩa wĩna ngari ine no ndanerwo ndathima ta ũrĩa ũrahaya ngari. Koguo mũndũ ũcio rĩ agakorwo agũtia kwambudu Ngai akanjia kwambudu mũndũ. Rĩngĩ ũkora mũndũ ena thuti ĩyo nĩ yago ĩrĩa gwĩka atĩa nĩ yagũkombora kana yagũkomba nĩ ũranyita nginya andũ kũrũ nĩ maiganainie measurement nĩ ũngĩrora wega no one mũndũ ekĩte thuti ũyũ nayo ũyũ ũngĩ nĩ ũranyita ciugo icio. Thuti nĩ wendo arathakara bũrũri ũyũ mekĩrĩte cihanaine othe rĩrĩa ekwĩra ũyũ nĩ wengi no ũkorwo ũyũ wekĩte no ũyũ ekĩrĩte nĩ wengi. Ngũrie Maathai ũkoretwo wĩ part ya andũ aya for a very long time ona ti hĩndĩ atĩ before kanitha yanjĩtie nĩ ũkoretwo wĩ mũrata wa ona ũrĩa ũtongoragia kũu. Motive yaku nĩ kĩĩ na maũndũ maya mothe ũraumbũrania tondũ harĩa andũ ndĩronire makiuga o mũndũ atauma kanitha ũcio rĩ ona kanitha nĩ ũrathiĩ na mbere nĩ arakorwo na machungu mũno akanjia kũhũra kanitha ti andũ arĩa marauma kanitha rĩ kana marauma kĩũngano kĩu rĩ ti atĩ mena machungu nona nĩ ta ũrĩa Kenyans manogaga nĩ koigi ũterwo. Nĩ ũranielewa ũgĩthiĩ makanitha marĩa mangĩ rĩ thĩinĩ wa mwaka ũmwe rĩ ti mũndũ ũmwe ũngĩhunjia tu no we ũĩ. Makanitha marĩa mangĩ nĩ ũkoraga Sunday no rĩ nĩ kwaheo pastor fulani nake eke atĩa ahauthi. Rĩu kũu nĩ ndũmĩrĩri ya gũkwĩra atĩrĩrĩ ndũngĩrũmĩrĩra koigi ũterwo no rĩndĩ rĩ nĩ ambaga kũhusisha no ũndũ ũngĩrũmĩrĩra onake naguo. Koguo niĩ ndĩ hau kũnina nyũmba ya Ngai aca. Tarĩu hĩndĩ ndarĩkire page yakwa ngiuga atĩrĩrĩ na kaĩ nĩkĩ makanitha bypass matekaga atĩa matabatithanagia. Tũĩ wega piũ maandĩko maugaga atĩrĩrĩ mũndũ ahoerwo ahonoke na abatithio. Mauga atĩrĩrĩ nĩ twakei nyamũ haha kanitha-inĩ tũbatithanie na tũgacanga mbeca tũkaiga mwathiia gũcietha mwake rĩ cigeka atĩa cikaga. Koguo niĩ ndirĩ na njĩra ya kũhũra atĩ kanitha kana kũhũra mũndũ. Niĩ ndĩ haha gũcanũra andũ aitũ matigakue nĩ depression magĩciria atĩ marona andũ arĩa me mbere mũno no matirĩ mbere maica mau maraikara nĩ mamahe. Nĩ ũranielewa mũndũ ũngĩ akomborete bũthi bũro nyũmba ya 5,000 no Sunday nĩ ũkamuona na thuti we wage toro wĩciragia umaga gwake. Nĩ ũranielewa na akĩingĩra harĩa ũngĩmũrora ũguo makĩrĩte maumĩte hoteli hau neighbor mahiũkĩte na thuti ũkamenya mekũretwo nĩ Uber hau. Mũhe cigũria kĩũria we andũ ndĩrona makiuga atĩrĩrĩ ateti maita maingĩ nĩ mwendaga gũthiĩ harĩa hena ũingĩ wa andũ
na no kuhotekeke we ugithie haria wathiete ni tondu wa wĩingĩ uria wonete wa andu wi hau na wathie wakinya target yaku yaga gu succeed nikio urambiriirie kwaria maundu mamwe ma maria turonire ukiaria muthenya wa ira no kuhotekeke andå acio aingä hau rä twä na makä ria ya mä aka 10 tåwaine nä ranyita na tå gä ciria rä tå kä anji hau nä å kä ra må ndå atä rä rä wethiä wanjio kaå ndå tå ke tå gå na niä rä kå u ndirå rå irå niä ndirå rå irå ndå gamaga Narok East no ukorwo hau ni platform njega ya kwendia ritwa gwitå ona nä kwaragio kä mathai gå tiaragio gä kå yå macokerie nä å ranyita gwitå kwaragio kä kimathai niä ndä investor nä ngokaga gå support å kå re ta rä u ona rä Archbishop wa Ng'ombe nä ndathire gwake ngä må hoya rå tha nä support må ndå rä kå tondå nä baba wakwa wa kä roho amekuwa akin support the whole country na nä we wananjä kä ra kambini ä rä a nene må no tondå ena makanitha ma independent maingä thä inä wa Narok East nä å ranyita koguo rä okorwo nä kä å teti rä hatirä andå kä rokä ra niä nani na å teti tondå niä ndirå gamaga kä ndirå gamaga rå irå kanitha ndirå gamaga bypass niä ndå gamaga Narok koguo hatirä handå harokanä na å teti ona hanini nona niä nginya redeem ä rä a ndä rathomaga no ndahoire rå tha thiä nga support kä oneki na mä cemanio rä ngä ndanoya-rä niä njugaga ndä apostle nä må ndå wathiaga kä hingå raga makani taru no kwä må ira wakwa gwä two Daudi wa Kirisi ndikana må moyo å rä a må kå rino å rä a å tumaga nguo Daudi ithuä tå kuma Narok tå gokä ra Naivasha tå kä ambata tå gakora akå rino marainä ra nja harä a å tanakinya kä nå ngi wambatä te å guo ngamakora hau makä inä ra kä makä inä ra nja ngaigua ruo må no ngona mbura ä ngä å kana riå andå a maraumia atä ngetonya hau ngamahe mbeca makamoria mabati tå ngä gå ra mbia cigana narä mwake ngamahe mbeca makarä kia kä nona ndirä ndacoka matå mera Daudi atä rä rä kaima wagä å karä muone å rä a twakire kanitha kä u niä kä heo gä akwa gä agoka kanitha nä tondå kä gongona kä u gä akå njarä rä ria niä rä nä karä rä ria ciana ciakwa tona niä harä a niä nginyä te mami akoretwo må tungatä ri thä inä wa kanitha wa Full Gospel kwa ihinda-inä rä ingä må no kå rä a mwena wa Narok ahunjä tie må no koguo rä ona kä rä a ndä nakä o rä niä njå kä gongona nä kä u mami ekaga atä na niä rä u nä hande kä gongona-inä gä tetere kä ciana ciakwa koguo niä tikä å teti tå kä herera å horo å cio rä harä na å ndå å yå rathiä na mbere wa må ndå gwä two Shiko na nä tå ronire Elias nä må rata waku na nä kå ratuä ka nä wa kanitha å yå tå rakorwo tå gä kä arä rä ria we ta Maathai kana ta mũheshimiwa nä å rona ta å ndå tawe å ngä ka å ndå kanitha å batiä kå blämwo kanitha nä å batiä kå blämwo tuge nä ndathoma Full Gospel nä ndeka å ndå Full Gospel nä batiä gå korwo ä part ya å ndå å rä a ndeka ndairå kwa part tondå å cio nä må rå gamo wa må ndå kä å mbe twaria å horo wa ma å cio nä å horo wa må ndå kä å mbe Elias rä arathire Elias ndanathie Elias na Maathai ä to må rata wakwa ta rä u niä twarä tå cemanie nake niä ndoya magå rå ndathi Naikuru ngamwethe tå tå karä rie gwake kå rä ingä gå twara nginya nyå mba na no gå tware nginya gwa Shiko må ciä nä å ranyita na no gå tware kwa Shiko må ciä nginya Naikuru koguo niä twarä tå thiä kuo ona niä ndiarä thiä ngakome hoteli ndarä tå thiä tå gakome kå u na må tumia wa nä getha tå hote kwaria maå ndå merä mata Elias ndahotire gwä ka atä a kå nyona na nä twaragia må no na Elias nä må rata wakwa na nä investor tani tå rutaga kä wä ra å mwe tå rutaga wä ra å mwe wa kwendia mä gå nda na Elias nä arä nginya nduka-inä na nä ndakoretwo ndamwä niä ndauma kanitha rä tondå nä ndahingå kire maitho må no rä nä å kiuma handå nä å hingå kaga tå maitho ngä koretwo ngä mwä ta na rä mwe tå gä cemania handå hetagwo gikaona gå kå kona kå rä tå gä cemania nake kå u rä mwe na må tumia wakwa tå kä aria nake må no ngä mwä ra må nene thaa ici ingä kwä ra å njä kä rä re ngiri igana rä mwe ndå ngä hotha na tene tå rena na njä kä rä ra mirioni igä rä å geka because å bokacä te na kanitha ndå reciria å horo wawe wa må tå rä re akä njä ra onaniä ndaigua piå niä ndiå nä kä kä nyite ngä mwä ra aca kwä na thä na Elias kwä na thä na ona niä rä mawä ra makwa ingä arutire mwaka må thiru rä ndirarutaga ndirakora andå a wä ra nä o mareteithia na wä ra wakwa bokacä te na gå teng'era rå cio tå kahingå ra kå na kanitha rå cio tå thiä na gå kå mathiko rå cio tå thiä na gå kå gwä kwo indavio ya andå nona ngä mena Elias nä kå rå na tå raikata tå gakua rå cio Elias akä njä na nä taguo tå raikata tå rakua kä rå cio
tondu kindu kiria murariria muno atiriri kanitha ni gaguthika ni ugathikirwo mamu wanyu ni tukarugama nawe okorwo ndukaruta ceciri ndugathikirwo ni urana watu maundu ta tuu ngira areas ni twagirwo kuciria wega muno ni tondu haha hena thina eno ndu urathira mbere tuto na tondu muciari waku ni muhoi Ngai na ithuĩ tũrĩ aciari tũmereke atia tuhoerwo Ngai twĩke atia na niĩ nĩ honi ngĩmwĩra nĩ ndetire Pastor Kim o ambassador ũrahutagia kameme rũcinĩ tene thinacara ayũka akĩhoera nĩho ndahingũkĩire kĩ ngĩta Maina wa OTC prophet Reverend Maina nĩ ũranyita ngĩta Reverend Maina wa OTC ngĩmwĩra na niĩ mũnene kũhiana uhoere akinjira ndukamakene gukuhoera no kiondo kiu ri ni muratumite wega na he mundu uragucia karurigi kahora ajira ugu after kuhoera ri ono ko ndora dereti-ini ri hata kuhoera ngimwira nie ndi arotire hena ndo igana atatu na ndo atatu eri mena tunyamu twa hoiti mutwe no mwendari no ko hena tunyamu arendia bypass ndiko magweta maritwa ni undu wa maundu mao nio makani na kiondo kiriku giki no anyita o he undu moi ngira areas ni tubrinishitwo umakani haya gite kiu areas anairwo ri ni nderitwo njuke njikarage ha ngimera nie ndigũikara tondu ona mundu themo rakwiria maguta niguo gia na bara ngikania areas tia uikaria gite kiu we wa kuiwa online atunywo na mathara uma handu hariku tia gwitikira tondu gutigania mawira maku bio riu ni kuoho weka atia areas ndari undu ungi areciragia ni ndio othe turoka gutuika gutua mundu ucio munene areas mande tu mande ndakuruta wira areciragia hero riko ni twatigire family no anyita riu mundu akiria raisi ara ni hata kuingiria milioni 3 mweri ri milioni 4 mweri ri nena aruti a wira ri agakora ndari kindu areka atia araingiria ndukuguruka mwecimu kiuga uguo urageria kuga rimwe ni tutuikaga ngombo cia witikio tukeriganirwo ni ithuĩ enyewe tuga concentrate na kiungano kana kanitha muno makiria Ngai ri Ngai ari mukiugua kiumbathe oigua ombire thikũ ciga akihuruka yake na akiugaga etherwo muthenya ki murute wira mweke atia kuri metikitie juma niguo magirwo kuhuruka mathaithe Ngai wa kana tiguo aithira muno metikitie Friday niguo magirwo gwika atia kuhuruka metikia ki na ithuĩ twitikitie ni Sunday mari aguruki mariko thiini wa Deuteronomy 14 kuma hau twendi wambatite yugaga atiriri na muheage awarawi indo cianyu to matiri indo ciao murawi agirwo guikara kanitha mukamurehagira gia kuria atekuruta wira ngiahoyagira ku ndairo kuruta nginya wira wake ni kumuhoera mundu mwega kundu kuriku ku no ndonero bwaikarage kanitha nake ni aruta wira ithuĩ twerwo twambate kĩrĩma-inĩ tũgatue mĩtĩ rĩ tũke twake kanitha njũkane korwo ihagai mũthiĩ mwatue mĩtĩ mũke mwake kĩ kanitha ndũnerwo ũke ũtũre kũu nĩ wake kanitha ũcoke mawĩra kĩ maku koguo the problem thĩinĩ wa kanitha ũyũ na nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ moĩ ũguo nĩ ũkumbacĩte andũ na angĩ makumbacĩtwo nĩ kwenda gũthiĩ gũtheka na gũtekũrio kĩũria woka atĩa kana woka wĩ mũrĩu kana woka mũcogothane na mũndũ kũu ũgĩe na mũhiki kũu that is the biggest problem na nĩkĩo ĩna andũ no reke ngwĩre na reke njuge onokorwo ndikũgweta no nĩ kũrĩ mwaki wa ngũ nyũmũ nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu ciĩtagwo mwĩri he mũtĩ wĩtagwo mwĩri nĩ handwood mwaki ũcio ũngĩwĩkĩra riko nduonekaga no nĩ wĩikara ihinda iraihu mũno no kwĩ mwaki wa nyeki na mabebe rĩrĩa mũtũgũtĩte rĩrĩa kwĩna andũ maracimba ũngĩwĩiga harĩa wonekaga nĩ andũ nginya me mũrĩmo ũrĩa no ũthiraga na ihenya koguo andũ nĩ mohĩge mena mĩaki ĩigana kwĩna mwaki wĩ ndungu wa ndungu wĩ west na nĩ kũrĩ mwaki wa ndungu wa mabebe wĩ bypass. Yes. Okay, tutuge mũno na kuhura kanitha tutigakĩhana ta turahura kanitha. Kĩũria kĩngĩ ngwenda gũkũria rĩ, your take harĩ ũhoro ũyũ wa cukuru we nĩ ũrakũmithia ũhoro wa GBV?
niä nä ndaregana niä rä hakwa niä ndingä tä kä ra å guo tondå nani ndä kä rä ona kana gakairä tu na niä ndä kä rä ona ndä kä rä kä hikanä tie na ndä kä rä ona maitå na mwarä wa na ariå a maitå ikona hata masista zangu koguo niä ndingä support å guo na nä å cio nä å nyamå må nene må no no nä tondå areas nä ndä må areas nä ndä må na cikå nä ndä må na wä nyihia wa cikå nä ndä å no na ta rä u juzi arä a mararä nao rä a manjä hithire nä maramaka må no tondå cikå marä na andå hamwe na gakundi kau å raigua handå na areas nä monire å rä a kwarä na maravidavi macokete kå igua horo rä kå å cio nä å ranierewa koguo niä nä ndakomithia gä ko kä rä kå ndakomithia gä ko kä u na nä kä o ndä rageria kuga na ngauga må tigecie nä areas njerå we mwene nä the spirit ĩkamå ingä ra nä getha nine må tumia å rä kå tondå igå ciria må thuri wä na hakiri kana wä nomo no athece må tumia rä a mbere athece rä a kerä na athece rä a nä hinya ona tondå andå nanarakara ona rå me no mahä ngä canaga rä å tagä kä hå ra må ndå å guo må ndå kå ciarire mwana kana må rutaga wä ra nake kana mwä ndå guo ndå ngä ka å guo but må ndå å yå nä erigä two tiwe na kuratuika ti ria mbere kumuhura we ni ukoretwo hakuhi nao ri karugano kao kahana ati tondu kuratuika ti ria mbere kumuhura kunegenania no ti bara kunegenania ni no mo ni mtamarika ni manegenania na titene o riria twanjirie 1 2 3 ri hau niho riu yuga njeru manjirie kugiana ciko kidogo na rimwe ngimuria kama brother oraguruka to ni anyitithitie muka ni kurero ni kuhija munyitithie hau na munyitithirie akiuga ni muici ngimuria weka uguo niki to mutumia ni ahuria kinjira murata guo ria njeka ngimwira ciko ni mane weka uguo niki giatuma ciko kinjira ni heru ni nguma ngimuna ndukaume na ciko ni ndamwitire Masai Mara mena murume mogiuka nginya Masai Mara na twari na andu angeri nginya ucio mwanjiriria ni nani kigia na wira ngitwo njoke Nairobi ndaumire utuku koguo tutiahotire nie kwaria nao no ni mokire niguo mekire atia no na kwiyona mubatha ukigia bado na mucemanio munene tugithie nao ningi tukiariria horo riku koguo ri makoretwo makigiana no ni business ni wira rĩu ti ũthiũrũrũkania nĩ kawĩra na nĩkĩo haha ngwĩcianga mũndũ arĩrutaga wĩra wika ũkarutĩra kona ĩno na ĩno ĩngĩ tondũ rĩu rĩngĩ ũkuona Elis nĩ ekuga atĩrĩrĩ atĩ mũgũnda anga nĩ endirio mbia nĩcioirwo na itirarĩha mĩgũ nake mũtumia nĩ ekuga atĩ anga mũgũnda anga nĩ ũthirire na ũrendio anga kĩri nĩ ĩtigekwe koguo nĩ biacara hau wa mbere hena business na nĩ ũndũ wa kũruta wĩra hamwe na agĩcoka nake Elias akĩruta nonsense akiahiana nĩ andĩka mũtumia wĩra-inĩ atĩ ũkandĩka mũtumia aku nginya mũcara kũmũrĩhaga endi man ndingĩruta wĩra ta ũcio nĩ wanyita ndingĩruta wĩra ta ũrĩkũ rĩu hau nĩ wakoretwo nake gĩcigo nĩ akoretwo akĩnoga mũno nĩ macira mau no ndigũciria nĩ arĩa akinya hau okorwo mana fight tondũ ndamũririe Shiku nĩ kwandĩkwo arandĩkĩtwo nĩ mũthuri wake kana nĩ kwandĩkwo marandĩkĩtwo kambuni-inĩ ĩmwe kũringana na information iria irathiũrũrũka kuma mũthenya wa ira kũratuĩka nĩ kwandĩkwo mandĩkĩtwo nĩ kambuni ĩmwe kũringana na we ũmoĩ nĩ kwandĩkwo nĩ kambuni ĩmwe kana nĩ mũthuri wake ũramwandĩkĩte kũiganĩra wĩra okay kũiganĩra wĩra ũgoka wĩna kĩoneki Shiku nĩ arutaga na kambuni ĩngĩ itekũgweta haha tondũ ndĩkũndĩte njũke ndĩmĩkĩre marketing ona ti wega nĩ gũkena gĩkena ndĩmĩkĩre marketing kambuni ĩyo yandĩkĩte Shiku rĩ yendagia mĩgũnda makĩoyana we ũru makĩendana nake makĩoyana tũthiĩ tũkaige wĩra na Ikuru twanjia kwendia mĩgũnda akĩmwĩra nake akĩmwĩra atĩ no nginya nduĩke ciaho na ndĩona akĩna o hau akĩona akĩona cia rĩ mendana ũkĩaria nĩ ũraiguĩka mũno ta ũracoka mwena wa Elias na arũme maita maingĩ nĩ mũkabanaga no kũhotekeke nĩ kũgeria ũrageria gũkaba mũruna waku ndiamũkaba tondũ okay niĩ ndigĩcia no ĩke gĩko ta kĩu because niĩ tũthiĩte maũndũ maingĩ mũno tũhũrĩte sherehe nake mũno ithuĩ nginya Tanzania bũrũri bũthĩ gũthiĩ ona nĩ kanitha yakoretwo yatũcenjia nĩ wanyita bado no ĩtũteithĩtie tũhũrĩte sherehe mũno no
we akihura mbuthu ni arika pressure kidogo no arakare wanyita no arakare ti ati ni mwega wenda kugarari mbuthu akimuthesa ngiuga uguo ni atigire ni ahonokire no kuria nditigagwo biu ungimitiga o rimwe wahota kurwara no akora tarari sa no ni ndirakwira atiriri kuringana nake ndirauga ati ni ekite wega u ni undu wa magegania taru na mutumia wakwa ni murata aranjirie ungihitio support murata guo no kuinuka ingeinuka to niguo kanjikaro rucio ngimura nie ndingimu support but iyo ni undu uria tukoretwo tukiarĩrĩria ngiuga Elias ni mũrwaru mũtwe na andũ matireka atia matiraigua na to Elias mũrwaru mũtwe ona ũcio ũrona atĩ akĩandĩka nginya kagira video cia mami iria twathiĩte ndekĩte na mami TikTok rĩ wendo ona ũcio nĩ mũgũrũki na akakĩnjĩra njokie mbeca na nginya we nona nginya we ũcio ũrathi kũnyandĩka hau ndamuheithirie wĩra wa gũita material kũu ndayaga ciringi 900 akagirio ngirebunjwo akineo nginya tukihitania na niwe wa mbere uka kundugiria kanua akita spokesman na niyo nginya uria kaumire mwaki nigetha mbia ciake cieke atia cioneke o to uria gukuma mwaki nginya mbia cia Naroko cieke atia cioneke na in fact reke ngwire ithio ni raithi muno andu a Naroko ni tukwiyeheria o to uria arĩa marathi meheretie twiyeheretie nginya tuhunjie Ngai nama nigetha twehererie uhoro uyu tuingire uhoro wa politics ni wewe mheshimiwa na maundu maingi ni maragithi muno bururi-ini witu ni kwirira urerira uria wothe waneka nigetha tweherere kanitha biu muno Ngai ndirerira niki ndathiite guthukia image yakwa kiu nikio kiratuma ndirire muno tondu ndingioirwo hagikwo handu ndihuragirwo ni thimu tarike kuria message iria meme haha ri ni magwiti kwira tuteithie mwana ateithie ti nyumba maugirie atia na mbeca nyingi ni twarehire cikia ngaki tukiwa tumukombere mbeca ucio raigua kiuga acokerio mbia na ni ndiramwirire ucio ndukana kwa mubunge wa Gatundu ucio arauga acokerio mbeca we ugite no kombani areka atia ni ukombani nigetha wira wa Ngai wiki atia uthi na mbere riu we nake akinya haria kihingicika gugituika ni ahea ni ndungikararia mbere ya andu na we mubunge to ukihurirwo rwimbiu no neritwo ni turi kurihaga o ri irikaga atia irikionekaga riu ni ho hanyithite mwaki koguo ni ri nie ndingirira muno no ni nda waste my time ihinda iraihu muno no ni ndahoya Ngai uria utura moyo arugamie kigongona kiu na akirugamie na njira iria iho secondary na ria mwisho piu ni tondu ni ekwirorera na ni ekwirwo ni andu ake maguta maitiririo ni Archbishop aitiririo ni mahiu muno na ni manene muno aga guthikirio uria erirwo ara guthikirio uria kire atia ni megutuhurithia na mekuhurithia nginya acirika ni meguthira na ni meguthina tondu maguta no nginya wiki atia utungate kuringana na mehitwa iria werirwo wa keri na wa muico etikire na ndimwandikire message nene muno haha ndamwandikire ngimwira oye maguru acoke kuria kwa Bishop wa Ng'ombe netio uramwamurire no uramutirie tuikare hamwe tuthie turekererio ta mwana uria arekagirio ni muciari hatari ngurutano hau no ho thie tukahone arega twika uguo ndageciria ati mathai umuthi aria ri ati ni kwahona aca onake ndeangigia thayo ngoro-ini yake na andu ti akegu andu ni ogi no ningi andu no magerire tarugo ndionie mundu auga mundu no age mbia cia uthi church icoi no agithie haria angithekera nigetha tweherere toguo muthi akorwo akiuga tweherere uhoro wa kanitha nä ndä raiguire å kiuga å gä thiä kå u akaunti yaku nä yathomaga kuma mirioni 10 rä rä a wä thä na nä warä na aruti aingä a wä ra no å hote kå honokia må ndå wä hau ndakanekore å gwati-inä ta å rä a wekorire ukorwo ugitwira hihi niki giekikire nigetha ugakora akaunti ciaku cie thi na ugakora nginya aruti aku a wira ugicoka na thi handu ha guthie na mbere tondu twi twaingira kanitha-ini tubatie gukura no ti gucoka thi au ri ndakora mbere ri kufuatana na mundu na mundu uria urafuatana nake ri okirie ke ndathie wira oka thainya kuoya muthie mukorure ti mwathi kuruta wira wa Ngai
Nyoranyita andå ndå gakora ngai hau å må rengere theri na guoko no må ndå å cio å reka atä na mbire kå roka wä ra koguo watigania wä ra kä nä å ranyita å ngä akoroka wä ra no å rä thondeka rä rä a twarä maga mä gå nda å ngä ra å thiä å cimba no wone kä ndå ä ti å cimbe å må thä å hande rå cio å rä mä re å cihå re ndawa å coke å gethe yå ngä rå gä re ka step kamwe no å gethe kä ndå koguo the biggest problem nä kå rå mä ra secondary agä korwo handå hatarä na spirit njega akorwo hatarä na spirit njega hakorwo hena andå å tigä tie itangiuga kwa tha ici no nginya andå mangä rä a mathä na maingä må no nä wanierewa no nginya andå mangä ka atä makå rä a mathä na maingä må no koguo må ndå må gä nä må gä amenye kũu ũtonga ũgacoka rĩrĩa andũ magacoka independent mathi marekererio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire kwĩ mũciari tugaga atĩrĩrĩ ũngĩenda tĩa thoguo na nyũkwa ũtũre mũno gũkũ thĩ na maũndũ maku magacĩre nĩguo ũngĩaga gũthiĩ gũtĩa nyũkwa ũngĩaga gũtĩa nyũkwa na thoguo no wĩke atĩa nĩ ũkũrĩa thĩna rĩu ithuĩ tuokire tũkĩamba kwĩgana tukionia aciari aitũ tukimacambia twekire na nĩo magũtua mũndũ no na nguo iria wekĩra rĩ watuma ta ciao ta cia kwanyu rĩu the problem nĩ kũrĩa gwacokwo na niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama niĩ ndĩ mũthuri wa kĩama niĩ ndutĩte mbũri ciothe koguo nĩ gũcokwo kũrĩa tũriricwo na kĩrathimo twariricwo na kĩrathimo rĩ kanitha ũgũkũra na andũ ake nĩ megwĩka atĩa no rĩu rĩ arĩa maritũhĩrwo rĩ acirika nĩo marĩkaga atĩa mũrĩkuaga mũgathĩna indo ciaku igathira ũkaharagana tondũ bishop arĩa aidi matiarekereirie mwana wao na gĩkeno acoke aturie ndu enyihĩtie atarĩ na kaũndũ ngoro-inĩ arekererio na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire andũ acio mothe meke atĩa mateithĩke nona nielewa that is the wisdom bila hiyo ona kaihũria andũ milioni vote nĩ ireke ngwĩre no gakorwo kena andũ aingĩ no andũ aingĩ maroka na arĩ oneka mũtu na aingĩ nĩ arĩa matainũkaga na kĩ natuo haya ũkore mũhunjia wa idi kana wa kũrĩa kũngĩ kana kanitha iria ingĩ itekũgweta rĩngĩ kanitha wake ũhothagwo 5,000 kana 10 nĩ wanjia kuga mbia icio no igũre mũtu ihe acirika kweli no Ngai wa kũrathima kwĩ acirika ingĩ rĩ tia kũmahũnĩra atĩ mbia igayano na kĩ na ũĩma ona ndũragana nacio no cio ũrarĩa so that is the biggest problem na kĩhumo gĩa thĩna tũtirahũrwo nĩkĩ ni ndathire ndirũ ciakwa ikĩrũgama bado mĩgũnda yakwa ndĩkũgũrwo gũtirĩ ũndũ wathiaga na mbere nĩ ũranyita koguo wona maũndũ mangĩ makiumĩra rĩ nĩ mbara na nĩ ndamwandĩkĩire na ngĩmũhũrĩra akĩnjĩra nĩ tũgũthiĩ acoka niĩ ndingĩnyihĩria mũndũ ona menda kũgarũra gĩthii kĩu nĩ magarũre nĩ ũraigua nĩũranyita na maguta nĩ marĩ mwaki o ta ũrĩa ona thaa ici niĩ maguta make nĩ ndĩmatĩĩte na hĩndĩ ndandĩkire page yakwa ngiuga nĩ ndĩĩte maguta make tondũ ndatuire meke atĩ no na ndĩĩte maguta make na niĩ ndĩĩte mũthuri tondũ ona Ngai kũrĩa igũrũ ena athuri arĩa mamũkontrolaga maikaraga mamũrigicĩirie koguo na niĩ ndĩ mũthuri agĩrĩirwo gũthikĩrĩria ndĩmwĩre ũrĩa kwagĩrĩire gwĩkwo na thikĩrĩria no kanitha ngũcoka ni very fast twamba guthi kuhoya muhera na tuthi turathimo ni archbishop muthuri na wa ng'ombe yes koguo waiga kiambĩrĩria kia maũndũ maya nĩ kwamba gũcoka harĩa baranginya twagucoka kuu andũ nĩ mathira mathira take kwa story nĩgetha tũrekie ũhoro ũcio na nĩgetha tũke ha mũtumia wa Elias ĩno ndiendaga gũka niĩ rĩ tukianjia kuhĩngĩcanaga na mũtumia wakwa nĩ ndĩ atumia erĩ wa mbere rĩ tukagiana ta kũgũrũka wa kerĩ roho nĩgetha ũyũ eke atĩa o athiĩ tu kana kume ngoma na nĩ ũndũ tondũ nĩ nduragia ndu rĩ ngacoka tukaigua na mami witũ nĩ mũhoi mahoya ma mami nĩmo mandeithĩtie ũyũ wa kerĩ rĩ ĩno nĩ tũrĩ twahĩtania nake akarakara ngamũkora ena kahiũ na thani atĩenda kwĩyũraga ũkũhanda issue ĩyo atĩa ũnjĩre atĩrĩrĩ ũyona atĩa kana ũyũ ũngĩ nake nĩ aroete kahiũ akĩenda kwĩyũraga na tũtiahĩtanĩirie wega miss cheat no nĩ andũ nĩ mahĩtanagia twahĩtaniagĩra kangĩigĩra mbere ndamũkorĩa kahiũ na thani ndamũthaithire ta mwana kĩmuna baby wana unafanya hivyo
Wanataka kujua kwa nini? Si unajua na mimi nakupenda. Ndio ndo wanyita. Era kwira. Kwa hiyo nikirona akiuga uturore muno he spirit ireka atia. Julia wakiwa kahiyo niki. Hapana, mimi nimechoka na wewe, unipatia attention, unisikizi. Hiyo church ukiingia unatoka, gemulia kanisa okira. Ukiingia church unatoka gaza ile unataka. Na ukitoka hiyo church unaenda hizo meeting ukuji huku. Unaga time yangu, mimi wacha niende nikufe. Gemulia kae mukegu, ona tikaba ukiumio thi handu wa kwiyuraga. No anyita. Koguo ndenda ndaria kiugo kiu, ndandaheana nie na ndiagirwo kweana ndeto icio. No mutumia akwa ndanamukora na kahiyo na thani. Aira kwiyuraga na hito nituhitanitie na ararira ma ukona uria eki ahiana muruthi. Ndiruka mutumia kanini aenda kuuraga. Na rito de mjaja no na ndo atwenjaga nderu tuko turi oge na ada meke hara matire atira ida ye kimwariria wega ngimutwara uti uguo ngimutwara Tanzania tugithi gucera Tanzania kidogo ajira thina wa no ono ngimuria ndahota gutariria thina wake nikiwe nirania koguo ndakora there is a spirit iho ya kwenda kuninana na andu magakumirora ni gwika uru muno gitekira nguria kiuria giki kimwe kwi mundu ngiuga atiriri kuringana nawe turona we mundu wa Ngai wa kanitha no he mundu ngiuga hihi ni unyuaga kindu gigatuma uhinguke maundu mau uraria ni kindu unyuite kuma ira ndinyuite riu tondu twagitire ona ya ningi njue ndio ndirenda gucokaria andu aya tondu kuri na andu marauga we kindu uratunda hatiri andu aria manguhiriria tutindaga nao ri ni moe njaragia uguo ni araitoka ha mitambo-ini tiriu ni miaka 10 ona tiga uguo ona ndigitindekara ira kandumanira njaritie ma ni njaragia ma ungikinya andu ni njaragia ki ni njaragia ma na nginya ciburi mwagu twakanjira na leo mheshimiwa usichamuke nijamuka na tikunywa nie ndinyuaga njohi ndinyua bangi ndinyua thigara mundu wothe wa njohi na thigara no mumenye ndungimuriguo ona ngirora ko niguo na mamini oyu guo na tikorega igira kunywa tondu ndina theri cingi cinyua no ni kuria ndereire uri ngona kwina andu manyuite muno ite na ndamateithia na ngiona njohi uria ringi ya westire mzai kidogo agigakiuga auge ahonoke ri ni amutereire kahinda kane nie ndunginjira nyuage 15,000 na ndina mwako na mafundi ni marenda mbeca na ndina maundu ndireka koguo ndie kindu nyuite ni ukinya ndiakinyire mwisho ndirona undu ure ndari kwenda guthi kugiriria na ikuru ri ni wahanika no raniita undu ure nderirwo ni prophet oyo Reverend Maina wa Utizi ati kiondo mathai twahoya ni kwambuka kireka atia kirambuka ikangai undu mugitume ngimwira akinjira ucio ni muguruki ni oranyita makiaja matie muthikagiriria ngiuga thikiriria muthuri we undu arauga mundu ti wa kawaida ti wa kawaida thikiriria muthuri uyu koguo ri nie ndie kindu huthirite no ngianjie magikirehe thina riu ni uguthii na mbere na kwaria kana ni ukomba gupost hanini kwaria no cia Mombatha ngaria mareha gucenjia reke twambe tuhorere twambe tuhorere na macio na nitakuonekana ati korwo ndeto ici cia ciko citinaumĩra mũheci ndũngĩraririe kana nĩ kahinda kangĩ ũretereire kana nĩ kanyoraga gagakwaria nĩ ngĩraririe ngĩaragia nĩ ngĩraririe nĩ ngĩraririe ona andũ ici no ngwaria no ngwaria ti atĩ nĩndigĩte kwaria mathi magĩcenjagia na nĩ sau no marahũrĩra thimũ amwe ũguo makanjĩra nĩ ũtũringire mũno tia ũtũri ngamera cenjia igĩkai ũũ koguo mathi mareha gũcenjia maũndũ nĩ ngwaria mũno na rĩu tondũ nĩ ũrethwo rĩu ũhoro ũcio naguo ũratwarana naguo atĩa ũcio nĩkĩo ũrona ciĩ harĩa thigari ũrathiĩ na ũgitĩri bamba mangĩganguhĩrĩria rĩ ciĩ harĩa nĩũranyita na ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere itekwaria nĩ twandĩkĩire Safaricom ira email nĩtũrenda kũmenya nũ ũrekire roka na ndĩrahũrĩire director koguo nĩngakorwo by Monday ndĩmũhete riboti nũ wekire location rĩrĩa akĩrirũkĩtie akĩmenya atĩ ndĩ na area ya TRM na location ĩkĩonania nginya nĩ ndĩragera Blue Spring ũndũ ciothe twĩ naguo koguo rĩ na nĩkĩo marateng'erete na kũu kũnjetha na ona ngari ĩrĩa yothe ĩrandengerire ndĩroka nginya Ruiru nyingĩrĩte borithi
ũndũ ũcio no tũkũmenya to kamera cikirio bara nĩ tũkorwo nĩ ngathiĩ kwĩra tũteng'eragia koguo rĩ ti kaũndũ kanini atĩ ũguo na nĩ gekuoya mwerekera mwega na niĩ ndiramaka reke ngwĩre tiga ũguo njiguire andũ akĩrĩ maramaka ndĩ kĩguoya mũretage njikara ya ngue wera ngue ndiĩ ndigĩikara hau njũragwo ndĩrathire ta ngari na mandeng'eria ndĩarũgamĩire borithi ndathiĩ hĩtũkĩte hau obini hĩtĩkĩrĩte mokĩte ĩni Wow, tukĩrĩkĩria mheshimiwa no nyende hihi ũkorwo ũkĩarĩria families arĩa makĩrĩ na ngucanio tarĩngĩ cia kĩmũciĩ nĩgetha hihi gũgĩthema maũndũ ta maya maragĩkorwo makiumĩra. Yes. Okay, kĩrĩa ingiuga niĩ ta Maathai ngiuga mĩciĩ ĩrũgame na metĩkĩre gwĩkĩra Ngai mũno. Secondly thaa ici ũguo uchumi ũkoretwo wĩ thĩ andũ nĩ makoragwo na pressure mũno no nginya andũ magĩtĩkĩre kũ balance maũndũ andũ metĩkĩre kũ balance maũndũ na kũiguanĩra tha o enyewe kwĩnyihanĩria kila mũndũ ũrĩa ũngĩ na kwenda mũndũ ũcio ũngĩ first of all thĩinĩ wa kĩhiko kana family yaga wendo nĩho kũrehagĩra thĩna no hena wendo mũndũ nĩ ahotaga kwĩnyihĩria ũrĩa ũngĩ wambe ũtue mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ mũndũ wambe mũndũ ũcio ũngĩ ũmwe ũrĩa ũngĩenda gwĩkĩre wanjie gũthondeka ũguo niĩ onanyonaga marĩko mauga atĩ love your neighbor rĩ ũkĩra ũrĩa wĩendete tarĩ mũndũ ũrĩa mũkuanĩrĩire ona nyũmba koguo ũngĩkorwo mũtumia waku nĩ ũmwendete piũ kwĩna kaũndũ tangĩka okorwo mũthuri waku nĩ ũmwendete piũ gwĩ kaũndũ tangĩka atĩa ona atumia nĩ marĩ unyama nĩ matwĩkagĩra kawayo kanini tũkarĩo kahora tũkuĩka na ithuĩ athuri nĩ tuohĩgire mekĩraga waya tũkarĩa irigũ rĩgacaki waya stiri ya waya yothe na avocado nĩ ũranyita koguo rĩ mĩciĩ itũ nĩ ĩgĩe na wendo andũ maiguanĩre tha ĩna njĩra ĩrĩa nene tũiguanĩre ndũngĩona mbara nĩ ũranyita arabu mũge tigetĩkĩre mĩciĩ itũ kũingĩrĩrio gatagatĩ nĩ andũ angĩ to the more ũraingĩrĩrio the more ũraingĩrwo mũciĩ waku nĩ mũndũ ũngĩ atĩ nĩ ũrakwa advise rĩ mũciĩ wa gwaku ndũngĩhiana gwakwa nĩ ũranyita tondũ niĩ nĩ njũĩ mũtumia wakwa nĩendete gũcera rĩrĩa ndakorire ũrĩa hiana rĩ ndamwĩrire atĩrĩ o ende arĩte ndege nĩ tũrathiĩ Tanzania mũtumia wakwa nĩendete gũcera rĩrĩa ndakorire handũ hau nĩ handa kũrehe thĩna ndamwĩrire atĩrĩ nĩ tũgũthiaga Tanzania nyuma na kaũndũ tũgũthiaga gwĩka kũu agĩambe ũtige gwĩka ũru twambe tũthiĩ Tanzania wacoka wĩke atĩa gwĩke ũru tũgĩthiĩ kũu tũgĩkĩaria tũgĩcoka twĩ sawa no anyita na twakĩaria maũndũ makĩagĩrĩra hagĩcoka ngĩta nyina tũgĩũka tũgĩikara thĩ tũkĩaragia no wakora mũico biũ rĩ wakora atĩ no ndũ wĩkĩrĩa koguo rĩ kĩndũ kĩa mbere niĩ nĩ njũĩ nĩ wende mũndũ ũrĩa ũngĩ na ndũgatarwo nĩ mũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ ũranyita to kũrĩ andũ matakenagĩra mũrĩngĩ mũciĩ wa mũndũ ũrũgamĩte nĩ ũranielewa andũ aingĩ matikenagĩra mũciĩ wa mũndũ ũrũgamĩte ta rĩu rĩrĩa mũthuri ũcio gwĩtwo mũrata wakwa Elias rĩ makoragwo marutĩte wĩra mũnene mũno na Ngai akamarathima ona mũngĩrikana event twekire rĩmwe na Ikuru ya launching mĩgũnda event nene koguo ngama ndagĩkenio nĩ ũhoro ũrĩkũ koguo na ningĩ rĩrĩa tũrathiĩte gĩcagi kwa gũcera kũraihũra andũ na tũramahe mĩtu nĩ kũrĩ tũcaitani twa gĩcagi ningĩ tũrũmagĩrĩra andũ nĩ wanyita na mũndũ agĩthiĩ gĩcagi endaga kũhoya na agĩcoka akaho no ningĩ ĩrategemea rĩ baba wanyu akĩroho nũ nĩgetha agakorwo na kaba yaku tuyamwe nginya hau koguo mĩciĩ nĩ coke nyũmba ya Ngai no twĩrie thoguo waku wa kĩroho nũ nĩ ũranyielewa koguo kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩa bata na mĩtugo ya thoguo wa kĩroho ĩhiana atĩa ndũgamĩrute kũu ũtwarĩte ningĩ gwaku mũciĩ thank you kĩũria kĩa mũico rĩ nĩ gĩa politics kũrĩ na ũhoro wa shisha na nĩ ndona tũkĩarĩrĩria ũhoro ũyũ wothe we ta mũheshimiwa na nĩ ũceraga na heshimiwa rĩ nĩ ũrona andũ aingĩ mũno nĩ maracomplain ũhoro-inĩ ũyũ thaa ici ũrĩa gũikarĩte rĩ ũngĩarĩria andũ atĩa ũhoro wa nyamũ ĩyo okay niĩ nĩ ndaugĩte rĩrĩa twarĩ Ndumberi ngiuga twaheana 2 weeks nĩ tũgũcoka kĩharo-inĩ kĩu okorwo matigũkorwo matũcokeria nĩ chef no after ndauga ũguo mũthenya ũngĩ kĩharo kĩu gĩkĩrwo gĩtigagĩkĩrwo mũcemanio ithuĩ tũngĩkinyĩrĩria thirikari kũringana na SHA ũrĩa maraugire na icio marauga no iteithie andũ tondũ no ingĩre thibitarĩ everywhere gũtirĩ thibitarĩ ũngĩtangĩka atĩa ũtangĩkĩra no thondekwo no matigĩke ta system ĩrĩa NHIF twaingĩraga ũgekĩra ID number ũkarĩha ũhoro ũcio ũgeka atĩa ũgathira no rĩu ũrakora atĩrĩ we warengwo mbia cigana ona niĩ ndarengwo cigana ona na tondũ nĩ ndarengwo rĩ wathiĩ thibitarĩ ũkerwo atĩrĩrĩ ndĩraruta koguo Wanjikũ ndaramenya rĩ nĩ kwarorete tondũ mũrimũ ndũĩ nĩ ũkarwara rĩ mũrimũ ndũkwĩkaga nĩ rũciũ koguo no tũrie thirikari na andũ arĩa marũgamĩrĩire
na tondå nä ndaigua MPO wa gä kå å gä tå icång'o nä wararä å horo å cio må no å ndå wä giä SHA atä nä njega na niä nä ma mabå rå ri marä a mathiä te na mbere nä njega okorwo nä kå rutithio wä ra wa ma tondå NHIF rä rarä ko kwä na ghost workers aingä må no nä kå rä ma ghost hospital mararä ko gå tarä koguo nä ho thirikari ä rä ateagä ra kä mbeca koguo nyamå ä no nä mamä kä re system ä yo rä andå mamä hå thie atä andå othe nä mekå ingä ra na yanjie kå rutithia wä ra immediately kwä mathibitarä tå tegå thiä thibitarä citå tå kerwo tå tireka atä tå tirahona koguo niä no hoe tu metä kä re no okorwo nä yo nä yo okorwo ti å guo matå cokerie nä tebu ä rä a tå ramenyerete tondå tau niä mami ndä må twaraga kiriniki kä u ribaro koguo acoka thutha wa mweri koguo rä a ndä ramå twaraga rä nä ndä rathiaga agarorwo na ngarä hä rwo nä yo rä u ndä racoka mondo angä hä tia akome Ngai na ndagakome mwathani ingä coka mondo mbeca nyingä må no koguo nä matå tarä ria atä rä ä no cina carä ä kå ruta wä ra kuma rä na ä kwenja gå teithia andå kuma rä system ä yo gwä kwo atä tia gå korwo ä thä nä getha andå tondå Kenyans mona system yanjia gå thiä thä rä nä mamenyaga nä thendi irenda kwanå rwo no anyita tondå rä u rä ta rä u niä mami yake SHA nä ä tä kä te kå ingä ra niä yakwa ngeretie ndä raingä ra ya mutumia yakwa na ciana yageretie ndä reka atä nä regete kå register koguo magerie kå menya nä kä gä tå mi na nä atä tå ngä ka second na kä ndå kä a må ico mabå rå ri marä a mathiä te na mbere kana ona tå gä ka campaign twaugä te andå akå rå matikarä haga insurance koguo må ndå wothe å kinyä tie mä aka 70 rä nä aheo insurance tå nä aheo insurance kä na mbia cia andå akå rå rä nä mongererwo kuma 2,000 maheo 6,000 6,000 na insurance makaheo to no tå rarengwo mbia nyingä gå kå tå rarengwo mbia nyingä må no at least atumia acio kuma cemetery nä meyoneire wä yathi å rä a å hiana na nä magä ire thä na na rä at least makä enjoy kä hanini na ngå cokeria må mbikä å ria kä ngä tondå korwo no njage platform ya gå karä ria å horo å yå thä inä wa Narok East gwitå kå ndå gwä tagwo Enosia Ndamat kå rä a ngarå gama nä kå rä må thuri gwä tagwo general nginya må thenya wa å må thä akorwo na rithathi 2 mwä rä cia hä ndä ya mau na nä tå gå thiä na inyuä kuo tå kamwä ke interview nä ngå må twara muone må thuri å cio mä aka yo yothe aikaraga maica duni ona thiä akamå gä ra kamå tu no rä rä a rä ngä thirikari ä renda kuoneka nä kå rehete mau rä akagä rwo akaonanio mbica-inä akaino ndarä å ndå ateithä ka na kä na rithathi cirio kä nena mä aka rä u ä rorete kä 100 na cirioha ndanenjoi mau yake oneki ndanenjoi wä yatheni na ndĩraigua inyuĩ mũkĩregana nĩ gũthurana tu mwarĩte raini ya arĩa matũraga gĩthaka makĩhũrwo makĩũragagwo angĩkorwo ũcio arĩ o hau mami nĩwe warugagĩra andũ arĩa manyitagwo tondũ nake nĩ agwĩrĩire arĩ na ihu athũngũ nĩ ega mami manyitwo arĩ na ihu agũkua atarĩ arĩ ona 10 ya mau mami ena mĩaka 102 akĩgwĩra arĩ na rĩu werĩ ndarutithagio wĩra mũnene we nĩ kũrugarugagĩra kĩ abunguo manyitagwo nĩ macibũ na kĩ na iria maiguigua cigĩtwo ngati rĩu we akĩiguĩra otha nyonaga mami tarĩ cibũ amwĩrire aruga o mũthenya ndakĩrĩ hakuhĩ niĩ ndĩrugaga akĩra endo gũthiĩ gĩthaka nĩ ũranyita so na tũrĩthiĩ mwĩke interview mũkũrũ wega hamwe na general ũcio mamũtarĩrie ũrĩa marĩrĩire bũrũri ũyũ thĩna na nginya ũmũthĩ matirĩ rĩu nyonaga angĩ metaga mau na haha ngamarora ũguo anga meĩtaga ndiũĩ angau ngamaka ndamenya athuri arĩa me Narok arĩa marĩ general mena rithathi mwĩrĩ na matirĩ mateithĩka. That is true. Hena kiundi kingika turekererie hau gucihonekerie hau kirekererie tukurekereria hau na tukauga Shiko ahone na ihenya ni thaici ni urathikiririo ni andu aingi muno maguthikiririe TikTok, Facebook mere kiugo kia mwisho na oho wendithirie Shiko kuhona kwa na ihenya ye igiuga ta Jeff Mathai no tucakaite hamwe na family yakwa na tutiri akenu ni undu wa Shiko na Shiko Ngai akuiguire tha na akuhonie na gwike maundu mega ona tukumenya uria tukugwethera counselor okia kwariria to kaundu kau ti kanini no gakugeria handu horu na Kenyans thaingi magicomment na makiaria makamba guthikiriria ndukana jaji undu utoe mundu akamba guthikiriria maundu uria marathie na tutigege bara cia online tondu ringi ni ndoka haha guteithia andu aingi wa kuigwe ke atia aigwe
na ũrĩa ũkũnyita ũhoro eke atĩa anyite na niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na ndirĩ na mũndũ ona hanini na niĩ ndĩ ũmwe wa andũ arĩa manifestĩte thĩinĩ wa bũrũri ũyũ makaigithia thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai koguo niĩ ndirĩ na ũru na kanitha kana mũndũ ũrĩa ũngĩ na area cikĩrĩa ingiuga kũrĩa angĩkorwo guothe eyumĩrie ahũthĩrie thigari wĩra athiĩ arute taariba ĩrĩa yagĩrĩire auge nĩkĩ gĩkorwo kĩna thĩna na nĩgetha kuma hau tumenye ikinya rĩrĩa tũngĩka atĩa tũngĩkĩoya no thaa ici tũrũgame na cikũ kĩhoto gĩake kĩonekane tondũ na ithuĩ no twende kũmenya side story ya mwena ũcio ũngĩ nĩkĩ gĩathire na mbere na nĩkĩ gĩacũngĩrĩirie o ũguo tu koguo niĩ ndirĩ na ũru na mũndũ na niĩ ndĩmwendete mũno no mũkĩreke nyambe ngĩhurũke hanini mwandindĩka mwanuma mũno na no niĩ mũhũragĩra rũhĩ nĩ mũracenjirie rita rĩrĩ thank you mũno mũri. Hi, my name is Maureen from United Paints, and today I'm going to be telling you about our superior roof paint, which is the acrylic emulsion. This paint has very many advantages. One, it is water-based and therefore it dries quickly. Two, you can use it on both your new mabati and even your old mabati. And three, it is self-priming, meaning you do not need any undercoat. 4, I can guarantee you an 8 to 10 years warrant with no fading. And 5, it has money inside. So go to any hardware store and ask for Unicolor acrylic and save your mabati and be rich.